Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ na nĩtũracokia ngatho mũno na mũno makĩria kũrĩ arĩa marerutĩra kwaranĩria na ithuĩ atĩ we nĩ survivor na nĩ mũndũ wendaga kwĩyũraga no agĩkinya handũ. He mũndũ wetwo George Guteithia akauga depression, anxiety and panic attacks are major causes of suicide, which is influenced by psychological, cultural and environmental risks. Akauga I'm a survivor and suicide does not end the pain. It transfers the pain to family and friends. Akauga atiriri kuri mundu wothe wina meciria ma kwiyuraga ni ndiracokia ngatho ati ni urathikiriria na uri haha. Akauga wiyumiririe, hold on. We should raise awareness that suicide is preventable. Ati kwiyuraga no kurigiririo. Improve education about suicide, spread information about suicide awareness, decrease stigmatization regarding suicide. Na kauga #stop suicide. Heuge uretwo Nancy na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ kwaria ũhoro waku George Guteithia. Twacokia ngatho mũno. Heuge uretwo Nancy munene. Nancy arauga I'm recovering from the urge of suicide. I had even identified a place to hang myself. But every time ati ona nionete haria akeitira na haria gathie kweitira, but every time I kept postponing. O muthenya okira kauga ngeita rucio, nyingi agaikaikara rucio rugakinya kauga ke ngeita oke. And the day I could even see a vision of my burial day, my mourning siblings, their tributes, but I felt my 3 daughters whom I could see their reactions after learning of their mother's act. I could see my husband remarrying and making my children miserable. This made me keep on postponing this death day. So muthenya akauga woi maciria-inĩ make rĩ already nĩoĩ mũtĩ ũrĩa akecurĩria, nĩoĩ haria nona meciria-inĩ make nĩonaga sister ciake na brother ciake na nyina na ithe ũrĩa makauga mathiko-inĩ make. Acoka nyingĩ akona mũthuriwe akĩhikania rĩngĩ na ciana ciake ikĩthenio mũno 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 mũno. O hau nĩho augaga kengeita oke, kengeita wiki ĩyo ĩngĩ gũka. Ndagĩtarĩ Jackie nĩ atwĩrire atĩ onaga ke ndarenda ndarĩ na gĩkeno na akona gũtirĩ mũndũ ũramwenda, na no tũrarikania ũrĩa wathĩnagia andũ cukuru kenya aciari maita marĩa metĩtwo cukuru matiarĩ mũico. Ona ndona classmates yaku schoolmates yaku makiuga nĩma no warĩ na gĩkombe kĩhoro ũcio mũndũ kuoya bathi ya thukuru atwarithie na nĩ mũrutwo rĩ arũgire akĩmĩtige marigũ-inĩ ĩgĩthiĩ rĩ. Rĩu kwĩ vandu nenda gũtarĩria mũndũ wa bipolar, tugaga bipolar tondũ kwĩ ndĩ akoragwo arĩ igũrũ na kwĩ ndĩ akoragwo arĩ thĩ. Igũrũ nĩyo one pole, kiugo bipolar kiumanĩte na pole, no korwo wĩ igũrũ kana wĩ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa igũrũ ndeciragia ũhoro wa kwĩruta muoyo tondũ nĩona ikeno itheri na kwĩigua mũndũ wa bata mũno. No rĩrĩa agacoka thĩ akĩona mũndũ wa mana na akona gũtirĩ mũndũ ũramwenda, na vunivo ngwenda gũtwarĩria atĩ rĩrĩa ũtakwĩenda gwĩ kĩndũ twĩtaga na psychology kana mental health tumĩtaga projection. Atĩ ũrĩa ũkwĩgua ukona mũndũ ũrĩa akwendete nĩguo wanake arona. Wemena ukona gũtirĩ mũndũ ũrakwenda na andũ amakwendete ona nĩkwa magũspoilaga. Ũma nĩ atĩ mũndũ ũcio ũkwĩgua ndendete andũ ake mamwendete mũno, noke tũ nĩwemenete akona ta kwa gũtarĩ mũndũ kũmwe ũkũmwenda. Feelings ciake kana ũrĩa eigua agaikia nja kwĩ mũndũ ũrĩa ũmwendete. Koguo mũndũ wothe akwĩgua atakwĩenda wona ta kũthũrĩtwe nĩ andũ, gũtirĩ mũndũ ũkũthũrĩte, no wĩthũrĩte. Na nĩguo ningĩenda ciothe mareciria gwĩcuria mamenye o nĩo methũrĩte, no andũ aya angĩ nĩmekĩte atĩa nĩ mamwendete. No ũngĩmenya nĩwendetwe nĩ andũ, gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte kwendwa. Bana Ngai nĩwendete kwendwa. Tũtinda tũkiuga praise the Lord.
koguo ungimenya andu ni makwendete wanawe no kugiwa ni moyo ucio wa kwiyenda vuni ende gutariria number 1 number 2 mbuge mirimo kwende ya kugiririria na kwende ya kuthondeka ende ya kugiririria niyo twitaga prevention mundu tocio regwa no ecurie ti mukinyu va kuthondekwa no agiririrwe ukinya va gutuika no ageria gwicuria tiga kuroria kamuti kare agecuria icio tucietaga suicidal thoughts wina meciria mau makwiyuraga no ndwe mugerio gwicuria na ni mageragia ringi mukando gatuika kana ukagirwa wicuria tondu ringi no andikire kamarwa no kithi wicuria kana ringi ukanyua ndawa ugatengerwa thibitari ndawa yakarutwa yo tuga no ageria na stage yo no atuge no kinyite stage riu ya murimo kana ya kugiririrwa gwicuria na nikio psychologist Margaret arauga kwi andu mamwaragiria na akamariria na thina ucio kathi tondu yo ni prevention ni kugiririria na kugiririria kwi vata gukira kuthondeka kuhonia tondu akinye ndia kuhonia ngwirire ndawa no nyua mieri 3 kana nyuma mwaka mugima no gatura waragirua na ni kindu kina ngarama muno no varia kabere mbere ugatuika no akandwa indio kwarirua kwi vata muno na ni gutumaga mundu agaruruka na wone no athie na mbere riu kire ni yuga muno gigatagati ka maundu monthe ni kindu gitagwa stress tondu na mirimu igucaga ya meciria yukaga na stress na twaruria andu aria mareciuria kavinda gaka kwi andu kuma miaka 15 kinyagia 30 na andu akuru kuma miaka 70 kuthie na iguru riu tukinagugaga uvoro wa kugiririria tondu tutienda gitari tukonera thondeka mundu ri ni kugiririria turagiririria ni twagirwa ni kuroria mathina ma andu aya nini maria matumaga ringi agia bipolar kana stress na andu aria akuru nao maragia thina nundu aki wana undu ucio gakora we na bata muno tondu tutigituika ni gutarana kutheri tutakuroria kiumo kia maundu mama na nituici kwa andu maombitwe mena ka weakness kana matiecuritie vio uria mangivota kuthondeka miturire yao mangienda utethio kana murereri ringi matianyita utaro maya nini kana ringi marirwe matana muciari kana muciari ari vono ndonekaga tondu aturaga wirari kana okorwo ni muciari no ni muciari wa thina ta thuria rimwe ringi manyuaga njovi makareta mbara mucii no makora maivo no kona mundu akura atecuritie tumitaga inadequate personality kathina gao kandungimenya no gatatu atia itondu anathomithua ndo anonue njira du mumbere wa mundu kana murerere no koragwa naguo no rareta thina kindu gia kairi ni kuri ori tondu kugikora kwina thina mwingi muno poverty utheni wanaguo no tumaga ringi andu magia stress tondu no korwo no endete kithomo no tamwikiru rwa we no wambere kwingatwa tondu ina fees na rimu ni mendete oguo muno muthenya wa mbere ugikinya cukuru ino kogere fees na mune njuga na mavetia kindu kia mbere mwana tikawire vagira fees ali vagirwa necia wira wa mwana ni kuthoma koguo mwana ndagirwa no kwingatwa muciari agirirwo ni gwitwa fees ni rendekana ni twikatia mwaria na aciari mumenye uria mwana akutho na mwana ndaga kwingatwa tondu ngikora ni mwana mugi urenda gukathia alliance kana mangu national schools iria ciecekene ukiroria no ngatirwe ukiroria max iro wanyita itingi gutwara college uria kwenda mwana ucio na atura na thina ucio na agetikia ke maundu make ni mavitanire matikagira ukona ruma tura na thina tareke twaririe ciana iria iroka na kindu gigwitwo rejection tondu ndathikiriria maundu maya mothe ri key point ni ati mundu arauga ni njigua ndimenete mimi niko na shida nyingi sana nasikia nimejichukia
niko na watoto, sijalipia school fees, hakuna mtu analipenda. Haiki muri dagitari na ageni nie njiguaga ndethoire muno na hatire mundu uthikagiriria maundu maria ndiraria, na kaingi ni njiguaga kaba kwiyuraga ndimeherere ati andu aingi aria othe marandika haha hena kaundu kau ga kwimena kahota gukorwo kaumaga o mundu agikura rejection. No, reke tugicokia kiuria kiu Michael, tareke tuheane muhiano atiriri, Jackie kirite nguo ya blue, njikirite nguo kwi mundu ngimita yellow kana mustard, ingikorwo njikirite macicio goggles cia kale no ri ngirora ri ndirona kare no kiria giothe nguona ndirona kihana kare no ya mustard, na keja kiri akuona maundu mothe mema blue, we ungikorwo wikirite macicio ma red ukuona maundu mothe me red. Koguo ni ona ingigeria gukwira aca shati ya dagitari ni yellow, to macicio makwa ni yellow ri, na wewe na red ri uruga aca ni ya red, na keja kia ruga aca ni ya blue. Uguo niguo mundu wina depression akoragwo hana, onaga kuringana na uria areigua thini wake. Already ena macicio macio mati. Yes. O niguo muturire uhana. Muturire uhana o ni muritu, ni guthira ndorete guthira, gutiri mundu nyendete, gutiri mundu njiciragia, gutiri mundu onaga ta ndi wakiene. Na niho akinyaga kugati ukaigwa miari atiri ona ingikua ri gutiri mundu ungikorwo ena kiha tondu ekirite macicio ma red, na dagitari aruga atiriri ni njikirite ma blue ri ndirakwira atiriri aca Michael tutiguthuire na ni tugwiciragia na ni tukwendete, no we ndurenda kuruta macicio maku ma red tondu urenda kuona red. Uguo ni kuga atiriri maundu macio ri uria maundu maria turathugunda ri meciria-ini maitu ri nimo matumaga tukorwo na mawigwi ma muthemba ucio. Ati ingikorwo ndarora ringi ni ndahurira dagitari thimu nauma na murwaru, koguo ni agakuoya ki thimu yakwa tondu ena murwaru, nyanjie gwiciria atiri no njugaga dagitari ri ona ndakoragwo anyendete, ona ndakoragwo akinjiciria, no igwa ni njanjirie guthugunda meciria, koguo ni ndagia na mawigwi mariri dagitari ona ndekete atia ndanyendete, koguo uguo affectaga kana ukorwo na impact na riri uria maundu maria ngwika behavior na na niho kuona mundu ru ni anjia kuga atiriri ndirociragia ona no nduranjugaga atiriri ona mami matinyendete undu ucio umite meciria ugoka ki ngoro-ini yakwa uka affect uria ki ngwika, ni tondu ngoro-ini hatiri na mwihokori na ndiri na thayu ri tondu wa macicio macio njikirite ri na maundu macio mothe ndirathugunda ri nikio ngukinya handu na mami angigeria kunjira uria nyendete ri ndingiona ki ndungiona wendo ucio ndingiona wendo ucio wake tondu maica makwa mahana ki mahano na niho ukinya handu nyone atiriro na kavadi uragi haria hateithagia na haria psychotherapy ukagira ri nigu stop meciria macio na kugeria kumagarura urute macicio macio ma red tumaige haha tukwire riu ri ikira macicio clear nigetha wone yo ni blue, yo ni light blue, yo ni yellow, yo ni ki wone riu wega ni kugeria kugarura ki meciria macio. Ukuria ciuria atiriri niki kingituma wicirie maituguo Margaret ndakwendete ni gukigeria ukiuga maundu maria uraciria ati maria mangituma ndicirie mami ndekite atia ndanyendete hari maundu macio ureciria ri ni mai kana no gwiciriria ureciria no na mundu ucio turathi tukigeragia kumuonia atiriri ona ringi undu uyu ukururago uri ona tiguo hana ni tondu wa haria uma hatikaini iria uma na yo ndenda kuria we wari na macicio mariko nona andu endetwo ciana ugikaingira kibathi utwarithie ucoke ume utige githie marigo-ini ri niki gia kuingira
no kinya handu kona tatari mundu urakuigwa tatari mundu uraguthikiriria niki ni macicio mariko maya wekirite nikajuga de high school na college ri gugane ndaigwa de untouchable ndoge digerika ndigihutika nini ni kuga ati ona uria mundu atagwo office ya director ni wikite kiundu onya uria haukaga ndathia na excitement kanyukite radia mweragia hau na mera ni aje akarigwo riu gaka ni ona gari undu out of the world twathie games actually ndakoragwo the best in games no excitement yakwa ya gucinda ndiari nomo tuge ntwarikia 100 meter race ni ndongera kaka ngithate ni ndakenaga woni andu ni twamitaga tare chocha ni andu kugo thaicio ndikuga ndai na macicio ma red kana green na yellow ndari ndaigua ndaiguru ati ingiokeire njuge umuthi ndikuingira kirathi na guti mundu guthoma kirathi kiu guti mundu guthoma urona ni nguthumbura lecture uria urafundithia ki aria mbere agutinda kiuga Jacqueline can you concentrate Jacqueline ni njikire kiundu guku thutha andu ni matheki athina no kena college ndwihurwo no lecture kire atia aumire ugo nugo ndikuga ndai na macicio ni haha uri ukari waje kuigwa muturire ni ukurituheire na riu ona dread ohoro wa muturire we na ciana ciaku kava muthiete ndwerwo uhoro cio wa guikara maisha maiguru ndagura TV cia ngiri 8 nona itedia tumithagia ndaguraga supermarket igo swipe tu hagikinya handu maundu maria mabata muturire-ini ndiekaga kuriha nyumba the most important things bill cia mai thitima kwa ciambia kurengo mwene nyumba ni ambia kundanga ni arahura hodi ona ahura hodi ri ndire na katasi no na mundu tarihite rent akoragwo na niongeze time tameraga iga ujitikie ndu ngigia riu mathiri makiambia guka at that time ex mother in law nake akigira cia nyokaira ciana riu cia murio ngikara ka mwaka itai na ciana ngigia freedom na ngigia time alone ona before ndakarago ndona ndona responsibility hahena ciana kogo no behave no muhaka behave in a certain way in the house no ru dari free wona fagi ndagucagiria anywhere in my house anywhere dari free music no jikire volume yothe na ndathondekete a certain fear with my neighbors kuona mugaga kwa Jackie siendi ona ngikira music atia kwa Jackie idengene ya Jackie ko jana leo kugo ona neighbors ni mabite ku complain uyu neighbor ni athie ni atuthumburire muno kugo maisha makwa makambia gucenjia wira ruono kirandi na inga ndamiruta I had outburst so many dirikana one of my supervisors ni ajirite ni aguthitanga my friend ya no akwero ngero ni guthitanga kwi management kana council it's a big deal ndamuire tengera my friend ona no njira in fact I held his hand, he's a man. I walked with him to the door ndio hii barabara shika barabara twende nake todo ni mundu wa Ngai, he's a pastor stroke doctor nionaga mutuko wetinomo ko abia ka report kwe another HOD cia kanjita no ajita onaga a different Jacqueline ukirori ara report ndathia de humble it is a different person kugo nake ni atukanagirwo na hewira ni ndirarike na deadline kugo nake ni arigago what is happening na nyi ndathi hake ri exactly ndathi hake ndamera mimi daktari nimekelewa in fact sijui ananitaki ama ananitaka na sijui si ndaheana age story unbelievable story kugo ga kero githie go solve your issues uko torona kama ndenda kudina maundu mariko maya ndeke iria ndekire macicio ma yellow kana red ona rune da lose friends I have debts gicokerio ciana all of a sudden ndacikoire nyumba icoketio ngigwa riu murigo ni watuika munene wanya wika you can manage, you can see without food
no thi kwa murata urie no thi kwa murata ukome but now hena ciana ngiambia gutiga guthi wira without even kuga ndiroka koguo ithe ndakinya wira thaa 7 njagirwo kuingira thaa 2 na ndaririo ni ndirarakara kana ngaga guthi hatari kuheana notice koguo aria munyandiki akiambe gutuika concerned na we njuge ni ngai ti gubutwo otore uga ndari lucky in high school ya igatirwo ni concerned na we ndenda harata fulani mufuatire u Jacqueline tondu ndiona ta mundu make marathi ngiambia kuiga njakira wikaranga na nduri ndarenda kwaria na andu ni kuiga na ndariraga over nothing office just nothing mundu ajuri unalia nini ana ngwire mama yangu alikufa over nothing gikinya andu ndirathi wira completely so I disappeared gwetago iyo ndagitari uga contemplate guthie tufeca tutudigite tunini ngombore mukawa uria ndiramenya ti frequent koguo na ndakua kuuri iguikara ngiethwo ko mugakora mukore ciana igiri ikwite na mamu wao aniguo ndagikire ngithie ngigura ndawa ngikoroga tondu ciana ciakwa ni nyua mai kiroko ndendaga mokire mukawa-ini ucio makore mai manyue unfortunately ngikira mai ngirathi ngiuma nja tuge Ngai ni wa many ways ore andu arete guo wothe ngisurvive gari a friend akihura thimu wari worried akiurio we kutona kenya jethaga gwakwa na wira ndionekanite for a period of time sani yake akimwira ndiwe kuria turi akiurio niki urona thie ndirisha-ini uge niki urona my son akikiuga ndirona kanitha naki so my friend akimenya exactly where I am within Karatina koguo magiuka makituteithia makia ciana naki munyandiki akiuga ndwarwo wira tatwira ni ndatoiwe kwi ndagitari no ria expectation that utoro kwi maybe registrar academics heo irwa ria dismissal or something itoro kwi ndagitari akijira Jacqueline twenda tukuhe 30 days off tucoke tukuhe marwa maya uthia certain hospital gerwa thibitari itago Mediva Wellness Center nderwa tene go admit ngirigwa niki marani admit na ni ndi murwaru niwe drona ya murwaru I'm not sick mati high pressure makijira employer akijira to alternative urenda inpatient kana outpatient tondu no muhaka urorwo before tugufute tuge itumia ugufuta no urenda atia kamani no ndikire outpatient na nyumage gwitu mucii tondu ni thika na Mediva ithika ona ndaheo 30 days off twi mucii ndagiaga mahasira maingi kundu twacokanagiria na mathi ndadiaga kira agatwirorera he's a born again man ari woni ngoma iriku ici ci gwakwa tondu riu mathi iguru ni ndi iguru one day mathi akinduma ndawa yuwe ni mwalimu ngiaga ndawa icio ni ahete tigiti ngiria tigiti ndaga ndawa ri ngirakara ngira kamukawa kangi ngiria chips na nguku ngima fuga ndahuna ndaigua ndahuna biũ muhurira ngimera mam tuma fia rĩu maruo mahigĩte thĩinĩ rĩ magiũkĩra akinenera thimũ-inĩ ngĩmera nĩ watũma fia kana ũrenda nyũmbũke kana ngome Nairobi mathi agĩtũma fia ngĩkinya Thĩka ndakinya Thĩka ngĩingĩra hangĩ kahũa na indathi ngĩmera tũma 20 kijana wingira kana uke maguru ora kimenya ndi Thika ngaria na dereva ungi mina dereva ndienda ujige landless Thika kijiga landless ndakinya muci mathi ahuhagia tugita ahuhagia riera riothe riari nyumba kimarakara my dad aikarite hau na ciana ciakwa ndaingira my dad agikira ciana ko ni igite cithie toro mathi ndateire hau ha toro ciana cieheri abiye kunegena nona irumiria cia gikuyu irikirite iria ndikeru imwe ndaiguagira hau ndariho mai mathai uyu niwe murwaru kanini 1 hour na diaragia ndamuroraga tu
no kongi yakwa kianjiraga uraga mamu wanyu rugamira hau wo ikira bookmark hau ndagitari na Margaret twacoka ri tareke twariririe uhoro ucio arehe wa bata muno aria maturigiceirie ithe wao nona nĩ akirĩte na nĩ arahota kuga ke ciana ciambeithie toro no nyina arahuhia rĩera rĩrĩa rĩothe rĩ nyũmba ĩyo agĩthi kũrĩruta ĩkauma na irumi itahana tũrania atĩrĩrĩ arĩa maturigiceirie na no kĩreke tũikĩrie